You know? Mũtongoria wa bũrũri William Ruto atinda gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa ahingũrire kĩgomano gĩa kerĩ kĩa ũkũria wa mataũni na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2 ciũkĩte. Maybe Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ President ateteire mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, makĩria rĩendekithia rĩa ica ikuhĩ rĩa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba ici gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ ta waki wa barabara, mathibitarĩ, mathukuru, thoko, mathibitarĩ, mathukuru, thoko hamwe na ingĩ. We must invest not only in more infrastructure, but in infrastructure that works for the majority. Mũrũgamo ũyũ wa President ũkĩnyitwo mbaru nĩ minista wa waki wa nyũmba na mĩgũnda Alice Wahome. It doesn't make sense for us to build houses, blocks of buildings, without the necessary accompanying infrastructure by way of civil works. Where need be, we are digging boreholes within the project area. We are doing cabro works to clear the spaces. We are providing sufficient access roads and lighting. Kũringana na riboti ya bengi ya thĩ, gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa akenya matanyĩtwo gũkorwo mathamĩire mataũni-inĩ gwĩkinyĩria mwaka wa 2050, ũndũ ũrĩa President augĩte ũrabatara bũrũri ũkorwo wĩbangĩte wega nĩguo gũkahota gũkinyanĩria mabataro ma mũingĩ, arĩ hamwe na waki wa nyũmba cia kũigana, mabarabara, mathukuru hamwe na mabataro mangĩ. People ask me, "Who told you that Kenyans need houses? Why are you pushing this agenda of housing?" Maybe you are pushing it for other reasons. But I have a simple answer. The answers, the statistics answer them. Kenya is urbanizing, the highest rate, some of the highest rates in the world. We will have 30, 40 million people living in urban centers. If we don't plan about it, we will be living in squalor, as many of our citizens are doing. Igũrũ rĩa mothe, mũtongoria wa bũrũri augĩte ndakũiywo maiyo nĩ arĩa makoretwo makĩregana na tabarĩra ĩno. I will not allow anybody to define me in terms of time and terms and elections. No. This project is not about how many terms you serve or which elections come this way or that way. I want leadership in Kenya to be defined by how much impact we are making, how much transformation we are undertaking. Oho President nĩeranĩire ndegwĩtĩkĩria kũhũthĩrwo ũru gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩa waki wa nyũmba, akiuga kĩrĩ na ũhoti wa gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya kũhĩtũkĩra kũmahe ũikaro. We will make this program transparent. No public resources will be lost in this program. We will make it efficient. It is my commitment to make sure that this program will be above board. We will share as much information as possible. In fact, the construction costs are open. Kĩgomano gĩkĩ gĩgatirihwo mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ.